Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Mũrĩega andũ a Mwathani, nĩ mũranimicĩte mũno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtwaranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Jesũ Kristo, na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ, na ndĩna hinya wa Ngai witũ, na ngakena nĩ kũmenya nĩ gwĩtwo njĩtĩtwo, na ngathurwo na ngamũrwo nĩ mũrĩithi mwega. Ndikiumire ta kijana haha, kijana barubaru na mĩaka no mĩthiru, to gũkĩihũria kũrĩa gwa gĩthire. Rekei tũhoe. Aba, tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũtũiguaga na nĩ ũcokagia mahoya maitũ. Tũgwĩtaga Ngai na ũgatwĩtĩka. Tũgũthaithaga na ũgatuĩka wa gũthaithĩka. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ihinda rĩrĩ, na nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ithaa rĩrĩ. Wanjĩhokera rĩo nĩgetha ngathĩrĩrie rĩtwa rĩaku, njuge nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ thengiũ nĩ kũhe gĩkeno kĩa ũhonokio. Ngai nĩ thengiũ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, ndatheria meciria ma andũ aku na thakame theru ya Gatũrũme. Ndahoya kũririkanwo nĩwe, na ndahoya gũtũũrio nĩwe wega-inĩ waku. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. We watũmire andũ mahaicĩte mbarathi matũrange mĩtwe. Ũguo nĩguo kiugo gĩaku kiugaga thĩinĩ wa Thaburi 66 verse 12. Nĩwe watũmire Mwathani tũrangwo mĩtwe ĩno itũ, no nĩ tũmenyete thiri nĩwe, nĩ tũmenyete ũhonokio nĩwe. Nĩ thengiũ we ũtũmaga thũ citũ itũkĩrĩre. Nĩ thengiũ we ũtũmaga andũ mahaicĩte mbarathi matũrange mĩtwe. Nĩ thengiũ we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, tondũ na andũ aya mahaicĩte mbarathi matũranga mĩtwe, ugĩte nĩ ũgũtumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ, nĩ ũgũtumĩrĩria ũhoti-inĩ mũnene, nĩ ũgũtumĩrĩria kiugo-inĩ kĩna ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Aya nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa ũthurĩte marĩ atirĩrĩri bũrũri wĩra-inĩ ũyũ, arĩa ũthurĩte marĩ mathanwa ma wĩra waku, arĩa ũthurĩte marĩ itugĩ, matinogete na matiũrĩtwo nĩ hinya. Ndagũcokeria ngatho. Matithanganĩtie na matiumĩte wega-inĩ waku. Ndagũthaitha ũmoimĩrĩrie wega-inĩ mũingĩ, wega wĩna ũhoti na wega wĩna hinya waku. Ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ tha. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengiũ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe maranjĩrorera marĩ TV-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV. Kenya yothe handũ yarũma handũ ndĩraiguĩka, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengiũ nĩ gũtũrĩhĩra mĩtambo, nĩ thengiũ nĩ gũtũrĩhĩra bills cia mĩthemba yothe. Nĩ thengiũ Ngai nĩ kũnyita guoko na kũndongoria. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha, tondũ korwo nĩ thũ irorio cingĩtũrangĩrĩria na tũtiũkĩre. Korwo nĩ thũ irorio tũngĩrĩa thike.
no nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtumĩrĩirie wega-inĩ mũingĩ. Nĩ ndagũcokeria ngatho na ndagũtĩa na ndagũkumia. Nĩ thengiũ Ngai. Tũrĩ na ũtungata wa ibuku rĩa Ezekieli. Ona korwo kiumia gĩthiru nĩ ngoretwo na wĩra mũritũ, nĩ thengiũ nĩ tondũ no ũhotithĩtie kũũruta. Ona rĩu no ũkũũhotithia kũũruta. Mwĩto ũyũ nĩ waku na wĩra ũyũ nĩ waku Ngai, wĩgocithie naguo na ũhũthĩrie mũrutĩre wa wĩra ũyũ. Nĩ ndĩrirĩirie kũruta andũ aku kiugo gĩaku, gĩkĩ kĩrakũra andũ kuma ũkombo-inĩ, ti kanitha, nĩ kiugo gĩaku. Rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩroneneha. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre tu kũngitĩra ũguo ũngitĩrĩte, na wĩtĩkĩre tu kũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩaku, nĩgetha ndeithie andũ aku, arĩa marĩ rũũru-inĩ ona arĩa marĩ nja ya rũũru. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku. Ndirikana na ũhotanĩre mũrĩithi ũrĩ tha. Ririkana kĩrĩndĩ gĩkĩ Mwathani, nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku. Ndeiga moko-inĩ maku, ndĩrirĩirie gũtwarana nawe. Ĩtĩkĩra tu gũtwarana na niĩ Ngai. Ndongoria rĩwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV, na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩrĩra ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38. Ona kana twandĩkĩra email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno, mũkĩrĩega atirĩrĩri bũrũri na mathano ma wĩra wa Jehova. Mwĩho na mwĩna thayũ wa Mwathani na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai. Na ngakena nĩ kũmenya nĩ gũthurwo thurĩtwo na ngamũrwo mahinda-inĩ maya ma marigĩrĩrio, nĩgetha ndungate Ngai ũrĩa nyendete. Nditungataga Ngai ũrĩa andũ meciragia, ndungataga Ngai wa igũrũ. Ngai cia thĩ ndingĩcitungata na ngai cia thĩ ndingĩcinenehia. Ndungataga Ngai ũrĩa nyendete na ndungataga Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩnjũĩ mwĩna thayũ na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai na mwĩna hinya wa Ngai, na ngakena nĩ tondũ wa kũiyũrĩrĩrwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai, na ngakena nĩ tondũ wa ũhoti wa Ngai witũ. Tũtiriganĩte na inyuĩ. Last week nĩ ndaingĩhirie wĩra mũno, na no wĩra wa ũtungata, ti atĩ ndarĩ toro, na ũkĩritũha mũno kuma Tuesday, Wednesday, tũgĩkorwo twĩna mathiko maita merĩ, na tũgĩkorwo tũkĩrĩ na Monday prayers. Ũguo ngĩaga ihinda rĩa gũkorwo ndĩna time njega ya kũhurũka nĩ tondũ wa Monday prayers na no gũkĩhoya. Ũguo nĩkĩo tuoranirwo last week yothe,
na nĩndathikagĩrĩria ngaigua harĩa tũkinyĩte tũtirabatara kwĩgũmĩra wĩra mũno, tũrabatara kũruta wĩra ũrĩa Ngai witũ arenda. Ngĩona ndingĩhota kũnyitanĩria mathiko, na ndingĩhota kũnyitanĩria mathiko Tuesday, Wednesday, na rĩu ningĩ Friday monthly prayers, na ngĩona nĩ wega ndute wĩra kahora. Ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio nĩ Ngai rĩakinya no tũkũingĩra mĩtambo-inĩ na tũthome kiugo kĩa Ngai. Ũmũthĩ naguo nyuma nyingĩre, mahĩtia nĩ makwa. Ndarĩkia kũhoya mahoya ma thaa kenda, ti maingĩ njokaga toro, kuma thaa kenda, thaa ikũmi na ĩmwe, no ndacoka toro. Na gatoro ga gũcoka nĩ mũkĩũĩ ona inyuĩ mũrĩ andũ, gakĩnyita wega mũno, na ndeigua wega exactly thinacara na ndagĩka ta 10 ũguo. Ndakĩra Ngai nĩ thengio. Ũguo nĩ nyuma nyingĩre ũmũthĩ kĩroko, no ndaigua ndĩna ũgũta ũcio tondũ njũkĩrire ndĩ late. Nditaragĩria ũguo tondũ wakĩ kana gwĩtigĩra mũndũ nĩ gũtĩĩa wĩra ũrĩa Ngai ahete, na nĩ wega kwaria ũrĩa kũrĩ, nĩ wega tondũ nĩ njũĩ ũmũthĩ rũcinĩ andũ aingĩ nĩ mekũnjetagĩrĩra nĩ ũndũ wa ibuku rĩa Danieli, na no mekũndirikanagia nginya ona nĩ ngwandĩkĩirwo tũkinyĩte Danieli cigana, no niĩ nĩ ngomire. Na ndikũmwĩra ũrĩa Mũgĩkũyũ weihũragia atĩ kũhĩtia nĩ kwa njamba. Ithuĩ tũkũhũthĩra maandĩko ma Ngai. Ngai aheaga toro andũ arĩa endete, na tondũ ndirĩ ndakorwo na pressure kana stress cia kũgiria ngome, niĩ muonaga haha ngomaga na ngacererwo nĩ gũkĩra, nĩ njĩraga Ngai nĩ thengio. Na niĩ ndirĩ ndacaria toro nĩguo ũnjaragia. Okorwo we nĩ toro ũthiaga gwetha, wĩiguithanie na Ngai. Niĩ nĩ toro ũnjaragia. Ona njikarĩte hau ũguo toro no ũnjeme, tondũ nĩ niĩ ũcaragia. Bwana asifiwe sana. Ũguo ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria kwanyu, na arĩa othe matairĩtio ngoro nĩ wĩra ũyũ wa gũtuĩka atirĩrĩri bũrũri, mũkanyitĩrĩra wĩra wa Ngai, mũgakorwo mwĩ kuo. Ngai amũrathime. Nĩkĩo ndamũtuire atirĩrĩri bũrũri, na ngĩmũtua mathanwa ma wĩra wa Ngai ma kũrũa mbara namo, na ngĩmwĩra nĩ mwagimara andũ a Ngai, na ihinda nĩ ikinyu o mũndũ onanie ũgima wake wĩra-inĩ wa Ngai, na tume rebo-inĩ ya gũkoragwo atĩ wĩkuo online tondũ ndĩkuo. Ngai egũkũruta rebo-inĩ ĩyo ũmenyage we nĩwe wĩkuo, ona itarĩ kuo ũkaigua niĩ ndĩkĩrĩ kuo, andũ othe me life. Bwana asifiwe sana. Na nĩgetha nawe ũkinye hau rĩ, hena wĩra ũrutĩirwo nĩ mũrĩithi mwega. Ũguo ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ wa ũrĩa twanyitanĩire na inyuĩ maũndũ-inĩ macio mothe, ona monthly prayers ũrĩa twanyitanĩire na tũkĩgĩa na igongona rĩega rĩa gũcokia ngatho, na igongona ritũ rĩgĩtĩkĩrĩka, na kũrĩ maũndũ manene mũno Ngai witũ egwĩka na ekĩte. Ngagoca Ngai nĩ inyuĩ nĩ tondũ mũtirĩ mwathinĩkania wĩra wa Ngai, na andũ arĩa makoragwo marĩ mabũrũri ma nanja manyitanĩte makĩhoya, mũtikorwo nĩ hinya na mũtikanage direction. Nĩ rĩmwe netiwaki nĩ yũraga. Ndirarĩkirie kũmenya ũndũ mũhũthũ mũno, na no nyende ũmenye. Ciana cia Isiraeli ciarĩ na direction, nĩ mamenyaga kũrĩa marathiĩ, na he nyamũ ĩho twahũthagĩra rĩrĩa twathomaga, ona gũgĩtuĩka nginyĩte standard 3, no nĩ twakinyĩirwo nĩ gũthoma geography wega, tukamakenia arĩa moĩ gĩthomo gĩakwa kũrĩa kĩrĩkinyĩte. Yetagwo compass, yakoragwo yandĩkĩtwo north, south, east,
West. Kiu ni githomo kia mundu wa standard 3 hihi ndiĩ twakĩambĩrĩirie gũgĩthomera kũ, ningĩririkana nĩ tene. Kwĩ hĩndĩ yakoragwo ihũrĩtio North West, North East, haleluya, West North icio. Campus iyo ndĩteaga direction. Na ngwĩciria nĩ mũgwĩtĩkania nani, ndĩteaga direction. Andũ a Ngai nĩ marate direction. Nĩ harĩ amwe anyu njarĩtie nao ũhoro wa mĩtambo ĩrĩa twĩ thĩinĩ wayo ya TikTok. Nĩ mĩtambo mĩega mũno, nĩ ĩrahunjia kiugo kĩa Ngai na no ĩrathũkĩrĩria wĩra wa Ngai na nĩ ĩroragana, ĩna sacrifice ciayo. Mũndũ ũrĩa na matũ ma kũigua igue, na mũndũ ũrĩa na maitho ma kuona one. Kĩgongona gĩothe nĩgetha kĩambarare, ũgĩ wothe nĩgetha wambarare, nĩ tũrabatara kũhoya Ngai mũno tũtikae gũte kana gũthũkia campus itũ, na tũtikae gũte direction. Nĩ ngũmwĩra ona gũtuĩka mahiga no maingĩhe, TikTokers nĩ makuĩte aingĩ. What is wrong? Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ariũ na ithe witũ? Mũrona o makanitha kũruta ma sacrifice, mũrona wahunjia gwĩka mawaganu, mũrona maũndũ marĩa mũrenda kuona, no mũtiramenya igongona iria twĩnyitithanĩtie nacio ndĩ wa mbere: TikTok, Facebook, YouTube. Tũtiũĩ ihandĩtwo atĩa, tũtiũĩ irĩaga kĩ kana inyuaga kĩ, tũtiũĩ mwene cio athamaraga atĩa. Gĩtagwo Gĩthirĩ wa Nding'ori, na Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ amwe njarĩtie na inyuĩ nao maũndũ me thĩinĩ mũno, na ngamera rĩera rĩrĩ nĩ rĩtete andũ aingĩ. Andũ aingĩ tondũ muona magarũrũka na atumia ene, nĩ kuonekana life ona athuri. Wahota gũkorwo rĩngĩ watũrĩte redio-inĩ wĩhithĩte, nduonekaga ũkĩaria, no rĩrĩa woimĩrire TV-inĩ ũguo ũkĩonekana, na ũkĩonekana nĩ ũrĩ magũrũ mathaka, na ũkĩambĩrĩria kũmonania nĩ ũrĩ maitho mathaka, nĩ ũrĩ body structure njega, na ngĩaria mũno. Nĩ ũgĩkorwo nĩ kũrĩ na kĩgongona kĩrũgamĩte gĩa kũgũithia na kũng'aũra wĩra wa Ngai. TikTok-inĩ nĩkuo twĩtĩĩire, nĩkuo twĩyambararĩirie, na nĩkuo twanangĩire wĩra wa Ngai. Na twĩ igongona-inĩ cia ahoi mĩhianano, twĩ platform-inĩ ciene, na platform ici ciene iretia thakame beyond the boundaries.
nikio ikuũ ciongererekete. Nĩngũmwĩra maũndũ marĩa me thiri-inĩ na marĩa me hitho-inĩ marĩa Ngai wakwa anguũrĩirie nĩ tondũ wa kũnyenda, ona ũhũthũ wakwa na wonje wakwa. Na nĩngũmwĩra na mũthikĩrĩrie, kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩohete andũ meciria nĩ kĩrutĩte sacrifice ya meciria ma kĩrĩndĩ gĩothe. Saitani nĩ aoccupyĩte thĩ, na tũgĩthoma ibuku rĩa kũguũrĩrio ngĩmwe Saitani nĩ ahingũrĩirwo mĩaka ĩrĩa 1000 mũiguaga na ĩrĩa tũthomaga, nĩgetha ahĩtithie ona arĩa mũre kwahoteka. Kamũreciria arahĩtithia andũ ona njĩra ya ũmaraya tu, kamũreciria arahĩtithia andũ na njĩra ya kũragana tu, arahĩtithia andũ na nginya njĩra ya mwĩtĩo. Rĩtwa mwĩtĩo nĩrĩo rĩrathana thĩ. Mwĩtĩo nĩ unĩte maathani mothe 10 ma Ngai. Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha. Gũtirĩ mũndũ tarĩ thĩinĩ wa TikTok nginya cũcũ wanyu, guka wanyu, tata wanyu, na no kĩgongona kĩa ũmemerekia. Ona ithuĩ twĩkuo, nginya mũrata wa Ngai twĩkuo. Hallelujah. Twĩke atĩa gĩthire rĩu wa Nding'ũri tona watwĩra ũguo? Ũratũteithia atĩa? Hallelujah. Tareke ngũthomere kiugo kĩ haha nĩ kiuma mũtwe kĩrĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli ikũmi na ithatũ kwambĩrĩria 17. Kĩroiga atĩrĩ, na nĩngũgũthomera kĩngĩ na kĩngĩ. We nawe mũrũ wa mũndũ, hũgũkĩra airĩtu a andũ anyu. Kiugo mũirĩtu thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai niĩ hakwa na ti maandĩko nĩ gĩthire wa Nding'ũri, nĩ ndĩgĩtaũraga ũndũ ũngĩ. Arĩa marathaga maũndũ marĩa moimĩte ngoro-inĩ ciao, marathaga maũndũ marĩa moimĩte ngoro-inĩ ciao, mararathĩra platform-inĩ ya TikTok, Facebook, status-inĩ. No ũkerwo atĩrĩrĩ, we mũrũ wa mũndũ, ratha mohoro ma kũmarũithia, ratha mohoro ma kũmarũithia. Yes, nĩ mararatha, nĩ marahunjia. No we mũrũ wa mũndũ rĩ, ta marũithĩrie ũrathi-inĩ ũcio wao, ta marũithĩrie platform-inĩ ĩyo yao. Na ingĩ nĩ mũreira ndĩramwĩrĩte nĩ ndĩretha chance ya kwaria ũndũ ũyũ nĩgetha ũnjeherere. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ platform ĩrekereirio ya andũ meitũrũrĩre maũndũ mao, marie maũndũ marĩa me mao, megane megoce, monanie ũrĩa moĩ kwaria. No mũrũ wa mũndũ akĩathwo nĩ Ngai, nĩguo mũrũ wa mũndũ ndirarega, hũgũkĩra airĩtu a andũ anyu. Mwathani Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha. Ratha mohoro ma kũmarũithia. Rĩu ta njĩragia atĩrĩrĩ, mohoro ma kũmarũithia ndanjia kũratha rĩ, na nĩguo nyumĩtio ngarorana hamwe na ngera Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ndũnda iria wahũrĩtwo mbere.
ni ciakwa nĩ njamio. We wahũrĩtwo ndũnda 40 na kĩndũ, ici riboti ki iria Jesũ ahũrirwo. Harĩa mũrona ta hatarĩ ũhoro rĩ, nĩho ũhoro ũiganĩire wega, na rĩkorwo Ngai agũteithia na ũnjĩra nĩ ũranyita ũrĩa ndĩroiga. Retha mohoro ma kũmarũithia nĩ marathĩte, ariũ na ithe witũ andũ nĩ marathĩte. Tahumburia Ezekiel 20:46. Ezekiel 20:46. Kitabu 45. Ni 45. Ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, ikara ũroretie ũthiũ waku mwena wa gũthini, onaguo ũhoro waku ũhunjanĩrie ũroretie na kũu gũthini, ũcoke ũrathe mohoro ma kĩrĩti kĩrĩa kĩrĩ werũ wa gũthini. Gucokerera rĩngĩ. Ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, ikara ũroretie ũthiũ waku mwena wa gũthini, onaguo ũhoro waku ũhunjanĩrie ũroretie na kũu gũthini, ũcoke ũrathe mohoro makoniĩ kĩrĩti kĩa nduma. Kĩrĩti nĩ nduma, kĩrĩti kĩrĩa kĩrĩ werũ wa gũthini. Tathikĩrĩria ũigue, wĩre kĩrĩti kĩu gĩa gũthini atĩrĩ, taigua ũhoro wa Jehova. Taigua ũhoro wa Jehova. Mwathani Jehova oigĩte ũũ atĩrĩrĩ, ngakia mwaki kũu thĩinĩ waku, naguo nĩ ũkarĩa tũmĩtĩ tuothe tũrĩa tũruru thĩinĩ waku ũtũnine, ona nine mũtĩ o wothe ũrĩa mũmũ, naruo rũrĩrĩmbĩ rũrĩa rũkarĩrĩmbũka rũtikahoreka. Rũtingĩhoreka rũrũ rwa TikTok, no ngĩgeria kwaria ũhoro wa Facebook, rũtingĩhoreka. Rũtikahoreka. Nao andũ othe kuma o gũthini nginya gathigathini nĩ makahĩa mothiũ mao nĩruo. Ugai ameni. Tũthome 48 andũ a Ngai kana tũkinyie hau. Mwathani arogocwo kanitha. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo John Gĩthire wa Ndigũri na ndĩ mũhonoku. Nĩ nyendete Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia. Nao andũ othe magakorwo marĩ oho nĩ makona atĩ niĩ nĩ niĩ ndĩwakĩtie na ndũkahoreka. Hĩndĩ ĩyo niĩ na niĩ ngĩkiuga atĩrĩ, he Mwathani Jehova, ha ũhoro wakwa mekuga atĩrĩ, githĩ ũyũ tiwe waragia maũndũ na ngerekano. Twathoma ibuku rĩrĩkũ na rĩrĩkũ? Twambe tũkinyie hau. Na andũ a Ngai ndĩmũrie atĩrĩrĩ, ndiũĩ kana nĩ mũrataũkwo nĩ maũndũ marĩa tũraria, kana hihi megũkorwo marĩ vocabulary. Andũ aya mangĩrwo rĩ, nĩ mekũigua kana mekuga nĩ niĩ njakĩtie mwaki. Nĩ mũĩ ndamathia ĩ wĩra-inĩ wayo. Tekinoronjĩ nĩ mũmenyete no kuongerereka ũrĩa ĩrongerereka. Ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Danieli aririe atĩ naguo menyi wongerereke. Nĩ tũtikinyĩte hau, nĩ tũgũkinya thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, na ndĩmwĩre twĩrutanĩrie mũno na kũhoya, tondũ maũndũ mahota kũingĩha tũriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa Ngai etũhete. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana no ambĩrĩria kũhingũka maitho. Tũtikwaga kũhunjia, no nĩ gwĩtigithũkania na roho wa TikTok, nĩ gwĩtigithũkania na roho wa Facebook.
ici nĩ ndamathia, nĩ gwĩtigithũkania na roho wa mwĩtĩo ũrĩa wĩ rĩera-inĩ. Haya, maya matawa maku nĩ mahora Sara, ũkorore nĩ kĩrĩrĩ rĩmwe rĩahora. Mandĩko matheru ma Ngai. Ngai ũyũ tũraria ũhoro wake, na Ngai ũyũ ũtacenjetie na akagarũrũka. Tũtikwaga kũratha ũhoro wake, tũtikwaga. Taingĩra thĩinĩ wa hau tuma thĩinĩ wa Ezekiel 13, ũingĩre thĩinĩ wa raini ya 19. Na tũmĩthome. Na nĩ mũnjambĩtie kũrĩ andũ akwa, mũhetwo ndũhi cia cairi ya kaihũri. Gũtirĩ wĩra ũcambĩtio ta wĩra wa Ngai. Ũgacambĩrio TikTok-inĩ, ũgacambĩrio mĩtandao-inĩ, no nĩ ndũhi cia cairi andũ mahetwo cia kaihũri. Kaihũri nĩ karĩa kameni karĩa twarũmagĩrwo gatheri nako, kana mataha, andũ arĩa kũruta ithuĩ na Alois Ndamaiyũ na Wanjirũ na Nancy na Robert na Monye, andũ acio a marika macio maitũ nĩ tũĩ kaihũri karĩa kaihũraga. Bwana asifiwe sana. Atĩ mũhetwo ndũhi cia cairi ya kaihũri na cia cienyũ cia mũgate, na mũkoragithia andũ arĩa matagĩrĩire nĩ kũragwo, matagĩrĩirwo nĩ kũragwo, mũkaninithia wĩra wa Ngai ũrĩa ũtagĩrĩire nĩ kũninwo, mũkahonokia andũ arĩa matagĩrĩirwo nĩ gũtũra muoyo, nĩo mũhonoketie. Mũgeka ũguo nĩ kũhenia andũ akwa arĩa maiguaga ũhoro wanyu wa maheni. Na platform-inĩ iria mũrarĩria maũndũ maya nĩ gũkena irakena, tondũ mwĩciragia nĩ wega mũroiga, no mwĩ thĩinĩ wa platform-inĩ cia maheni, nĩgetha mũcambithie andũ a Ngai, mũhetwo ndũhi cia cairi ya kaihũri na cia cienyũ cia mũgate, na mũkoragithia wĩra wa Ngai, mũkaninithia wĩra wa Ngai, mũkoragithia andũ arĩa matagĩrĩire nĩ kũragwo. Nĩ mũrutĩte wĩra mũũru, no kũrĩ master wanyu nĩ mũrutĩte wĩra mwega. Mũtũmĩte andũ mahagagie meciria nĩ kũrigwo megũthiĩ kũ wĩra-inĩ wa Ngai. No mũnene na mũhandi wa platform ici nĩ gũkena arakena, tondũ mission yake nĩ accomplished. Nĩ ndĩku atĩ nao harĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro rĩ, nĩ ũhoro ũiganĩire wega. Nĩ kwaria ndĩraria ĩ, tondũ kũrathwo nĩ kwarathirwo. Nĩ kuga ndĩroiga ĩ, tondũ ũnabii nĩ warekereirio. Ndirĩ toro ĩ, tondũ na iroto no ndote na cioneki no nyone. No tareke ngũcokerere rĩngĩ wega raini ya 19 thĩinĩ wa Ezekiel 13:19. Na wakorwo nĩ ũranda ũkwo rĩ, ũnjĩre amen, na tũgũthoma Ezekiel ingĩ na hau thutha.
to ndarora ndona mathaa maitũ no mega. Ta thikĩrĩria kiugo gĩkĩ kĩa raini ya 19 ũnyite, na nĩtũgũcoka tũthome raini ya 18. Twathoma haha irathiĩ ũguo, ĩgathiĩ thĩ, ĩgathiĩ igũrũ, ĩgathiĩ igũrũ, ĩgathiĩ thĩ, nĩgetha ũigue ithito cianyu kũrĩa itumĩrĩirwo. Haya, atĩ na nĩmũnjambĩtie kũrĩ andũ akwa. Ũguo nĩguo Ngai witũ nĩacambĩtio kũrĩ andũ ake, mũhetwo ndũhi ya cairi ya kaihũri. Nĩguo andũ a Ngai gwĩkĩkĩte na cia cienyo cia mĩgate. No mũrĩte mũgate? Nĩmũragithĩtie andũ arĩa matagĩrĩire nĩ kũragwo, na mũkahonokia andũ arĩa matagĩrĩirwo nĩ gũtũra muoyo. Mũgeka ũguo nĩ kũhenia andũ akwa arĩa maiguaga ũhoro wanyu wa maheni. Tareke tũcoke hau thutha hanini, raini ya 18 ũigue ũnyitithanie ũrĩa ndĩrenda ũnyitithanie. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, ũmere atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ, hĩ kaya karĩa matumagĩrĩra ithitũ nyunĩro-inĩ cia moko marĩ na haro-ĩ, o acio mathondekagĩra andũ mĩthemba yothe nguo cia kwĩhumba mwĩrĩ wothe kuma o mũtwe, arĩa araya na arĩa akuhĩ, nĩguo mamatege maroho. Anga nĩ kũguĩma maguĩmaga maroho ma andũ akwa, nĩguo mahonokie maroho manyu inyuĩ ene mũmatũrie muoyo. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩritũ ariũ na ithe witũ. Gĩkĩ kĩarĩtie ũhoro wa diviners, tondũ nĩo mategaga andũ na mĩhumbĩre. Tũrĩhumbaga itambaya, tũrĩhumbaga ona hĩndĩ ya mathaithana, tũrĩkĩraga nguo na hĩndĩ ya mathaithana. No andũ arĩa akuhĩ na arĩa araihu nĩ gũtegwo mategetwo na maroho. Anga nĩ kũguĩma maguĩmaga maroho ma andũ akwa, andũ arĩa nĩ kũguĩma maraguĩma maroho ma andũ a Ngai. Andũ arĩa nĩ gũcaria maracaria maroho ma andũ arĩa metĩkĩtie. Nguo nĩ ciĩkĩragwo na igakĩhoerwo na ikamũrwo, no nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno makoragwo mehithanĩtie angĩkorwo ndũrekwo openly. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Andũ a Ngai nĩ tũranyitanĩra rĩu, tondũ ndikwenda kũhũra maĩ na ndĩrĩrĩ. Nginya hau tũkinyĩte nĩ ũranyita ũrĩa ndĩroiga. Bwana asifiwe sana. Atĩ na nĩmũnjambĩtie kũrĩ andũ akwa, na mũnjambĩtie kũrĩ andũ akwa mũhetwo ndũhi. Andũ arĩa maracambania nĩ a Ngai, andũ arĩa maracambĩrĩrio nĩ a Ngai, andũ arĩa marahũrithanio na andũ a Ngai no a Ngai. No acambania nĩ maihũrĩirwo na kaihũri na makaheo cienyũ cia mĩgate.
mwathani ũyũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai ũyũ arotũririkana. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana, kana wĩ kũraihu na ũhoro ũrĩa ndĩroiga. Ndakwĩra nĩ kwaria ndĩraria, tondũ ũrathi nĩ warathirwo, ũnabii nĩ warekereirio, iroto nĩ ndote. Rekei njarie. Ndikwenda kũingĩra ũhoro-inĩ wa ũrĩa andũ mamenyerete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thikũ ici kanitha mũndũ arahuria na hake, akahurĩria bamĩrĩ yao, akahurĩria tata wao, akahurĩria nyina, akahurĩria cũĩ. Ngai arotũririkana na Ngai arotũhotanĩra. Tareke tũthome laini ya 20 thĩinĩ wa Ezekieli 13 laini ya 20. Maandĩko matheru ma Ngai moigĩte atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa hoyaga, niĩ nditukanagia Ngai na ndiratukania. Ndũkanatukanie Ngai na ndũkanatungate ũkenie kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩcambanagia kĩenyũrĩirwo kenyũ ka mũgate. Kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩcambanagia kĩihũrĩirwo na kaihũri, nĩgetha matahe mĩoyo ya andũ a Ngai, mamarute wega-inĩ wa Ngai. Tathikĩrĩria ũguo raini ya 20 na 21. Tondũ ũcio Mwathani Jehova oigĩte ũũ atĩrĩrĩ, ndĩ wa kũhũrana na inyuĩ nĩ ũndũ wa ithitũ icio cianyu, icio mũtegaga maroho ma andũ nacio ta marĩ nyoni, na nĩ ngamahuria ndĩmarute moko-inĩ manyu, namo maroho macio manyu ndĩmahonokie. O maroho macio mũtegaga ta marĩ ma nyoni. Tathikĩrĩria raini ya 21. O nacio nguo icio cianyu nĩ ngacitembũranga, honokie andũ akwa, ndĩmarute moko-inĩ manyu, nao matigacoka kũnyitĩka na moko manyu rĩngĩ, ona kana mũmaguĩmage. Haha kũguĩma nĩho harangenia. Ona kana mũmaguĩmage, na nĩ mũkamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova. Maroho macio mũraguĩma mandũ nĩgetha mũmarute kiugo-inĩ kĩa Ngai, na mũmarute wega-inĩ wa Ngai, mũmarute makanitha-inĩ ma Ngai, mũmonie makanitha gũtirĩ kanitha ũreka ũndũ mwega. Maroho macio mũraguĩma, ihinda nĩ ikinyu mũmenye Jehova nĩwe Ngai. Atĩ ona cio nguo icio cianyu Ngai nĩ egũcitembũranga, na Ngai nĩ ekũhonokia nguo icio mwĩhumbĩte cia kũgucĩrĩria andũ nacio. Mĩario ĩyo mwĩnayo ya mĩtego ta ya andũ a kamaraya, ta ya arũme a maraya, ona cio nguo icio cianyu Ngai nĩ egũcitembũranga, nĩgetha ahonokie andũ ake, amarute moko-inĩ manyu. Nao matigacoka kũnyitĩka na moko manyu rĩngĩ, ona kana mũmaguĩmage, na nĩ mũkamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova. Ngai ũyũ aronjiguĩrĩra tha na kũiguĩrĩra tha. Nĩ ngũgũthomera nginya 22 nĩgetha ũigue. Nĩ gũkorwo tondũ wa maheni manyu nĩ mũgũithĩtie ngoro cia andũ arĩa athingu ũũru. Tondũ wa maheni manyu
na miromo yakwa njanjano nimũgũithĩtie ngoro cia andũ arĩa athingu ũru, o arĩa itaiguithĩtie ũru. Ngai ndatũiguithĩtie ũru, Ngai ndanjiguithĩtie ũru. Nĩ kanua gaku karatũma andũ mone ta Ngai anjiguithĩtie ũru. Nĩ mũhahi waku na mũcene waku, na nĩ ũkũrĩhĩrwo mũcene-inĩ ũcio na mũhahi-inĩ ũcio. Namo moko ma andũ arĩa aganu mũgakĩria kũmekĩra hinya nĩgetha mũtikagarũrũke mũtigane na mĩthiĩre yao ya waganu, matikagarũrũke matigane na mĩthiĩre yao ya waganu, nĩguo mahonokio matũũre muoyo. Ngai arotũteithia. Moko ma andũ arĩa aganu Ngai nĩ ekũmahonokia, na nĩ tondũ wa maheni manyu nĩ mũgũithĩtie ngoro cia andũ arĩa athingu ũru. Maheni, andũ makaigĩrĩrwo igenyo, andũ makerwo maũndũ maingĩ, ngoro cia andũ arĩa athingu mũgacigũithia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ ndĩmwandĩke wĩra nĩ Jehova, niĩ ndĩmwandĩke wĩra nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tareke tũrĩkie ibuku rĩu. Laini ya 23 kuiga atĩrĩrĩ: tondũ ũcio mũtigacoka kuona cioneki icio cia tũhũ ona atĩa, ona kana mũragũre maroho macio maragũragio. Nao andũ akwa, ugai ameni, nao andũ akwa nĩ kũhonokia ngamahonokia ndĩmarute moko-inĩ manyu, na nĩ mũkamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova. Hallelujah. Twĩ thĩinĩ wa Ezekieli 10. Nĩ ũhoro ũcio ndirikana nĩ wa gũtaũkwo na nĩ wa ũnyita wega. Nĩ kũnoga kana nĩ toro, Ngai nĩ akĩndeithie. Hallelujah. Tũthome ibuku rĩngĩ rĩmwe rĩa Ezekieli. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩngũririkana taingĩra thĩinĩ wa Ezekieli 20. Nĩkĩ mũroria andũ a Ngai? Nĩkĩ mũrarumĩra andũ a Jehova? Matũ maku matigue Ngai, matitige gũthikĩrĩria matũhũhũ. Taingĩra thĩinĩ wa Ezekieli 20 verse 27. Tondũ ũcio, we mũrũ wa mũndũ, aria na andũ a nyũmba ya Isiraeli, ũmere atĩrĩ, Jehova oigĩte ũũ, ona ningĩ atĩrĩ, makĩria maũndũ macio rĩ, maithe manyu nĩ manumĩte, makanjĩhia nĩ kwagarara watho. Maithe manyu nĩ marumĩte Ngai. Airĩtu anyu nĩ marumĩte Ngai. Anake anyu nĩ marumĩte Ngai, na makĩria makagarara watho wa Ngai. Laini ya 28. Nĩ ũndũ hĩndĩ ĩrĩa ndakorirwo ndĩmarehete bũrũri ũyũ, naguo nĩguo ndambararirie guoko gwakwa na igũrũ, ngiuga atĩ nĩngamahe-rĩ, hĩndĩ ĩrĩa yothe macokire kuona ithũngũri ndaya na igũrũ, ona kana mũtĩ mũtungu, magĩkĩrutĩra magongona mao kuo, nakuo kũu nĩkuo mathirĩkĩirie
na mahaki macio marutagira kuo, ona ningi nakuo nokuo macinagira nokuo macinagira indo iri mutarariko uria unungaga wega, na nokuo maitangaga magongona mao maindo cia kunyuo, maitangaga magongona mao. Laini ya koima ya 27 ino rutani ungi mwanya, ino rutani ungi na nĩ gũkĩra laini ĩrĩa Ngai witũ andeithĩtie. Ariũ na ithe witũ, andũ nĩ marumĩte Ngai, nĩ tũrumĩte Ngai, nĩ tũthikĩrĩirie Ngai akĩrumwo, nĩ tũthikĩrĩirie Ngai akĩnyororio, nĩ tũthikĩrĩirie, nĩ tũnyitanĩire na andũ arĩa marumĩte Ngai. Ona maithe maitũ no maconorire Ngai, maithe maitũ no maconorire Mwathani. Ariũ na ithe witũ, rekei tũtige kũruma Ngai, kei tũtige kũruma Ngai, kei tũtige kũnyũrũria Ngai. Nĩ kwaria ndĩraria na ndũkona ta ndĩ mũkenu, ndina ruo rwa wĩra ũyũ, nĩ ndina ruo rwakwa niĩ ndimakaga nĩ ũrĩa andũ mariuga wagĩthirĩ, ona ũngĩaga kwaria wagĩthirĩ ũkwaria wa ũngĩ, ndwarie wanoga ũkome. No wĩra ũyũ rĩ, nĩ mũrumĩte mweneguo, nĩ mũnyararĩte mweneguo. Ngai nĩ andeithie ndikanyitanĩre na maithe maitũ kũruma Ngai, ndikanyitanĩre na arĩa tũciaranĩirwo nao kũruma Ngai, kũnyũrũria Ngai. Ngai ndanyũrũragio. Nĩ kũnjĩra nĩ ibuku rĩrĩkũ, mũnjĩre kana nĩ Akorintho kana nĩ Agalatia kana nĩ Aefeso yugĩte Ngai ndanyũrũragio. Ngai ndanyũrũragio. Ariũ na ithe witũ, tigai kũnyũrũria Ngai, tigai kũnyũrũria mwene ũhoti, tigai kũnyũrũria mwene hinya, tigai kũruma Ngai ũrĩa maithe manyu mamũrumire. Garũrũkai mũtigane na mĩthiĩre yanyu mĩũru, mũgarũre nĩmĩ icio cianyu ciarĩtie maũndũ magandu ma Jehova Ngai, mũgarũre nĩmĩ icio cianyu ciarĩtie maũndũ manungu ma mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Garũrai nĩmĩ icio cianyu muorotete Jesu Kristo nacio, muorotete wĩra wa Ngai nacio, mugĩrĩirie na mũcinũrĩte wĩra wa Ngai nacio. Garũrai nĩmĩ icio cianyu. Mwene rũrĩmĩ rũu nĩ aroka, ti rwaku. We ndũngĩhota kũrũkithia, no mwene ruo no ahote kũrwĩkĩra pause na ndorio kĩũria nĩ mũndũ. Ũreciria nĩ rwaku? Rũrĩmĩ rũu ũrahũthĩra gũthatia wĩra wa Ngai, kũruma wĩra wa Ngai, we ndũngĩhota kũrwĩkĩra pause, no mwene ruo no arwĩkĩre X, tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩtũranyitanĩra. Ndĩmwĩre ũndũ, ũhoro ũrĩa nyuma naguo nĩ wa thengio. Kei tũhoe. Ngai, ũguo nĩguo kwendaga njĩre andũ aku. Nĩ maigua ũrĩa ũkwendete maigue. Ngai ndeithia na ũhotanĩre, hote kũruta wĩra ũrĩa wĩ waku. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme.
ndahitha thuria na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ciugo icio ndathoma nĩ ciaku, reke irurumũke thĩinĩ witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Reke tũheo rwĩmbo rũrũ rwĩragwo atĩrĩrĩ: hitho ici ciothe mwahitha nĩ ndaciona, hitho ici ciothe mwahitha nĩ ndaciona. Rũthiaga ũguo. Ngai amũrathime. Ona ndudwisha mwathina ndaimenya akorwo nĩ hau gĩthiĩte mbere ĩkinyũkĩtie njerekeire matu-inĩ igoi mwarie aria ndeto na tunua inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka mũkĩaria ũtheru mũaragia na tunua mũkĩaria wendo mũaragia ta ng'ano. Arĩa mũkinyũkĩtie mũthiĩte igũrũ mũtatĩrai maya mothe marĩ thĩ na mũkinyũkie mũcũthĩrĩirie igũrũ mũtiganĩrie aria ndeto maragie itherũ mwarũmĩrĩra mwathani wanyu mũkĩmenyaga wega nĩwe mwene ciothe mwĩthĩ-inĩ wake mũtikaga gĩa kũrĩa kuona ũnjuo mũno ũrĩa ndũkĩaga. Macũthĩrĩria ona ningĩ mehoka ndĩ rũgendo-inĩ nĩndĩhokete marĩa moimaga igũrũ nĩmo mena muoyo na mena gĩkeno ndaiyũrwo nĩ gĩkeno ngoiga haleluya na ndaiyũrwo nĩ thayũ ngoiga ameni nĩũndũ nĩnjiganĩtwo nĩ ũira wa ma nĩkĩo ndacokia ngatho he Gatũrũme. Ngatho nĩ ciaku Imanueli wa Ngai tondũ nĩ wanjiarire na roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Ngatho nĩ ciaku Imanueli wa Ngai tondũ nĩ wanjiarire na roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kiogona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire. Mwiroreri wa Murata wa Ngai TV, ritwa riakwa ni Wanjiru wa Wainaina na niĩ rĩakwa nĩ Mũciri wa Mwangi, na tuoka hau gwĩtĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers na marĩa twĩkaga gatano ka mbere o ka mweri, na tukoragwo na mũkũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, na rita rĩrĩ magakorwo marĩ ma tarĩki 7 mweri naguo nĩ wa 11, na mahoya maya makahumbwo riri nĩ Archbishop John Gĩthirĩ. nĩ ũgoka tũnyitanĩre hamwe tũkĩaca in mwaka wa 2026 oro hamwe tũkĩrathĩrwo nĩ ũndũ wa mwaka ũcio. Kanitha witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ ũkĩrĩ kũrĩa itũũra rĩa Ngomongo Marũrũi kũrigania na Northern Bypass. Nĩ ndakũnyita ũgeni, nĩ ũgakorwo wĩkinyĩtie. Niĩ nĩ ngakorwo kuo na ndikatĩra. Nĩ tũkarathimwo hamwe. Ndũngĩ